Ngai nĩ aracoka rĩu akahũthĩra andũ arĩa monekanaga ta matarĩ kĩndũ thĩinĩ wao akamatua kĩndũ na magatuĩka some things happen tondũ Ngai nĩ aramenya harĩa aratũtwara mũhereke ngwĩre my mother was so stable nĩ akĩnyingĩria high school form 1 and she was able to pay the school fees but surprisingly tukĩingĩra form 2 mami tu nĩaremereire so therefore kwaritũha hau nĩho ndacokire gũka kuona gwitũ kwĩna nginya family-inĩ kwĩna MP no one could come through for me so ndathia muno kuha kaingĩ na kaingĩ rĩ Ngai agĩũka rĩngĩ akĩnginyĩria ndũmĩrĩri akĩnjĩra if you serve me o gũthoma na gũtirĩ mũndũ wa kũrĩa kĩũria and I will clear your school fee enda ngoro hehenjeku ti mũndũ ina pride ngoro irekereirie na kũrĩ pride mũtwe waku wĩigire no ngoro no hehenjeku ino ina bata nake ino mũnyoteire ngoro Ngai nĩ akũmĩhũthĩra ĩyo nĩ akũhũthĩra nĩgetha akinyanĩrie wendi wake situation kiu gĩaku handũ harĩa we ũhatĩte nema hau he mũndũ wĩtagwo Rahabu ũrĩa warĩ mũmaraya a prostitute lived in sin Rahabu ũcio atĩ gũtuĩkaga Rahabu ũcio rĩ rĩrĩa gwatuĩkire Joshua atongorie mbara na nĩgetha kũgĩe na mbara ya Amidiani rĩ Rahabu rĩ nowe gwatuĩkĩte we na nyũmba yake matikaninwo ndengia gũkorwo mũmaraya Githeka muno mwirori witũ ngunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's a new beautiful Saturday kuma gũkũ mitambo-inĩ ya Mũhĩa wa Maingĩ Media. Karibu sana kũrĩa guothe ũratwamũkĩra ũrĩ kuma Kenya, kuma diaspora, kuma kũrĩa guothe ũgĩkorwo ũgĩtuona ũrĩ na andũ aitũ arĩa me kũrĩa icagi-inĩ. Mitambo ĩno nĩ ndĩrwo nĩ tũrona nginya kũrĩa icagi-inĩ muno. Ngatho cia mwanya ũndũ wa gũtwaranaga na ithuĩ, gũtũthikĩrĩria ona gũtwĩrorera ona gũtũsupport. Muthenya wa umuthi nĩ ngwenda gũkũririkania angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na mitambo ĩno, ĩtĩkĩra gũsubscribe. Angĩkorwo nĩ subscribe-ĩte, ĩtĩkĩra kũhutia gakengere nĩguo ndũkahĩtũkagwo nĩ video ciothe iria ikoragwo igĩkĩrwo gũkũ mitambo-inĩ ya Mũhĩa wa Maingĩ Media. Muthenya wa umuthi nĩ twakorirwo tũkĩgĩa na tabarĩra ya mbere na mwanake Gen Z. Nĩ mũkũmũririkana twarĩ nake gũkũ na tukiuga atĩrĩ atĩ Saturday nĩ tũrĩcemanagia haha twakorwo tukiaranĩria. Na muthenya wa umuthi tukĩrĩ nake gũkũ no mbere ndaya njitĩkĩria ngũririkanie cia rehabilitation ĩtagwo Sarah Ezekiel Rehabilitation Center. Shoino ũguo andũ ethĩ no wega ngoro ngĩkũmenyithia mwĩroreri atĩ rehab atĩ nĩtũkoragwo na rehab kũrĩa tũratwara ciana citũ cigakorwo cikĩhona na igakorwo ikenyamarũrwo kuma kũrĩ mĩrigo na mĩnyororo ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rehabilitation ĩno ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Utawala, makoragwo makĩrĩ rehabilitation kũndũ atwara mwana waku kũndũ we mwenyewe no ũke ũgĩkorwo hihi nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mathogora mao nĩ mabacĩrĩre. Ũgĩkorwo hihi nĩ mwana waku nĩ andũ arĩa maremaga no ke eko rescue o kũrĩa arĩ, na ũgĩkorwo hihi nĩ ũkũhota kũmũrehe no wega no wega ngũmenyithia atĩ kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna security, nĩ kũndũ very serene, nĩ kũndũ andũ maroragwo tigo maũndũ ma ndawa nginya maũndũ spiritual, na nĩkĩo nginya nĩ gũtwaragwo hunja na tungatĩri agũkorwo magĩka andũ acio deliverance. Koguo rehe mwana waku amũkĩhonia gĩake nĩ kĩonekanu. Muthenya wa umuthi nĩ tũkuona tabarĩra njega na nĩ twĩharĩirie o wega no wega tũkĩambĩrĩrie na kuma na ngeithi kwĩ my friend here na ndĩgwĩtaga ũ ndĩgwĩtaga mũhunjia ndũkambe kũnjĩta mũhunjia ndĩgwĩtaga apostle kana title ti important macio tigana namo kĩgeithie mwĩroreri ndĩtwo tu NK Njiri ndiganĩre ũguo ndĩmũgeithie mũno harĩa hothe mwarũma eroreri aitũ nĩguo na njuge Ngai amũrathime na akĩmwĩke wega. Amen. Nĩ ũndũ wa kanya kangĩ Ngai agĩtũhe twacoka handũ haha rĩngĩ nĩguo na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũhĩgania kũnonorana. Yes. And ngoretwo ndĩ na kahinda kega na wiki njega na ndĩgũcokeria ngatho mũno hamwe na fraternity yothe na team. Thank you so much. Ya kambuni ĩno nĩ handũ tũrorete. And by the way rĩu thaa ici rĩ ndaikia maitho ũguo rĩ nĩ nguona rĩu nĩ gũtiga gũtuĩka limited na Kenya. Umagara ngĩ nyambie gũthiathia ĩni gũthiathia atĩa ũgũthiĩ na njĩra atĩrĩrĩ Canada ũkĩna andũ angĩ mekuma gwetereire andũ marenda rĩu ũthiĩ ũkonanie kũu maũndũ marĩa mekũu kidogo igue kũrĩa Australia rĩ kwĩna angĩ nao kũu o Kenya mareka maũndũ mao rĩu nakuona kũu tũrehere maũndũ ma na kũu nĩgetha twĩ mwena ũyũ tuonere nao mekaga tondũ wĩra wao matũrore ũrĩa twĩkaga gũkũ na ithuĩ tũtirona ũrĩa no tũtiramenya nĩkĩ mekaga hau ũguo rĩ ũcemanie na ũngĩ wĩ US kũu na kũthio kĩonere kũu njigua nginya iratũ wagũra nduka-inĩ tuingĩre atĩ kĩratũ wagũra nduka-inĩ
nginya ugate ndungigithambia tigitigia rukungu nona ndiramikira handu so maundu macio ni wega guthioka experience ndugatuike turohaha ni tuguthie na tondu Ngai no maundu mothe ri ni ekuhingia kwi mundu riri uranjire ngugeithie muno ndageithika muno etagwo Gladys mwena wa Seattle ndageithika muno etagwo Yakima na tutu twake tutatu tukundu etagwo TUK na niwe CEO wa foundation yetagwo Tulip Foundation. Wow. Taru kwende njira ko gukiwa he handu rathi yakona mundu na ni rathi yakumugurira kindu ona muthe ndarikia haha ri ndathie kuona mutumia wina twana twina cerebral palsy twiri na ni aragieka muno ndari wira yes na nona mwana wa cerebral palsy ndakurorwo full no akurorwo biyo riu ni wega mutumia ucio amenya muhia riu ni athiaga ka maundu macio nigetha Tulip yake ri mona kanya mwa guikiriria nigetha nayo kihuthwo ni utungata uyu amen na no try tungata kuri uguo Trumpet Evangelistic Ministry ithe ni twa huhia coro twa huha uhotani ukonekana by the way tungi kanya mkoi ndio kana ko haha ndikahuhe ndio kaigwa nginya ngoma ikigamba no gukutiri nacio gutiri nacio no in case hana ta guthamaka yes ndikahuhe oguo no nginya ria no katondu ni ri meaning yayo and Apostle Mary Chege na no ndiragitungata makiria oguo to turakiruta wira nema to turakomborithia ndunga kuria kwa wanjiritagwo Smart Car Hire Connect yes wow riu turakomborithia ndungari yes kugona kwa muhe wa maingi no turatindika na ngakirora tabarira iria twekire na ngimengage na riri na yonetwo ni andu igana ri na feedback ri ni ati ni twarutire wira mwega glory to God na no nyende ndore hihi comment ithatu na ndiguthurania iri kuma ithano cia mbere cio nguthoma kaigwena thina thoma mutu mbere gwete atiriri watoto wa single mother wanakuaga na IQ iko juu very beautiful and handsome kids I'm 65 years old and I believe and like this young man wisdom my heart rejoices when I see young men loving God ntigua kugosha yes I agree the young God will use them with women also yes these kids are very cute and adorable wow spiritual now I know our children are ready to take up the mantle congratulations Kevin Squared I love you people by the way my goodness oh yes ni ndamiona at Kevin Square Kevin oh yes kaito heyo kile adu matwikire innovative fio adu matwikire innovative yes gushia na next time nimegutuhere twari ya show by the way batwere twari ya show nikona kana gwitiguo ni matutang'eria muno nima no murege tuonaga oro Saturday na niwe garu tukihoe yes nigetha tukirike tabarira-ini reke tukihoe muthamaki mwega ni twagucokeria ngatho amukira utugiriri hamwe na gitio ni undu wa wendo waku ona ningi ni undu wa tha ciaku na muno makire ni gutwenda Jehova muthamaki mwega gutiri ngai ungi uhana tawe ngai witu ni twakunenehia ni twakugatha ni tondu ni wikite ngoro citu wega ona ningi muroreri witu nake ukamutuga Jehova muthamaki mwega ni twakuma maroho mothe maria mangiarahuka na nigetha marigiririe andu aku makinyirwo ni wega waku ona ningi makinyirwo ni ndumiriri yaku naguo undu oro wothe uko bangitwo ni mucukani na nigetha andu aya matigakinye haria ngai we wathanite makinye maundu macio mothe ni twamakanja through thakame yaku muthamaki mwega Jehova ndikana ona ningi station ino muthamaki wa Israeli urotwika wa kumeka wega no thina mbere na kwandandura mihaka yao na nigetha matikana kinye handu mahume riria makanyota mewero ino ngai witu kamatumanira ona ningi wathundura githima kia mai na nigetha makunde kuona ati ni matwikite hinya ona ningi magatwika uteithio kuri andu aingi akuru na anini Jehova ithe witu ni undu wa undu ucio undu we no wathanite ona ningi ugacagurana na nikio turacokia ngatho ni kumenya ati ni kuri nao mekuhonoka ni kuri nao megukurwo ona ningi ni kuri nao mekudelivo kumana na maundu maria mothe mamohete thiini wa ritwa Jesu Kristo muthamaki mwega twahoya ona ningi twacokia ngatho amen and amen karibu sana asanti riu ri topic umuthe kwenda twarire ku ya umuthi ri tukuri horo wigie ngai kwigocithia na hiu iria nduhu ngiuga hiu ri kana tukiuga ruhiu ri tutiramanisha ruhiu physical the metal one twenda ruhiu ruhuthikaga gutema kindu so wita mundu ri
kwĩ maũndũ marĩa Ngai arakuhũthĩra ũhote gũfulfill thĩinĩ wa course ĩno tũrĩ kana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ nĩma and so therefore ũgasymbolize ta rũhiũ rũrĩkũ ta rũhiũ rũu ona he mũini mũrata witũ inire akiuga atĩrĩrĩ ndio rũhiũ rũtu wĩhokeire ndũmĩrĩri wamũmenya no anyita atheci nĩ atungata kũrĩa ndungata ya Jehova nĩ ndungata ya Jehova mahinda-inĩ so therefore we wĩ ta mũndũ rĩu ta njiri na wĩ ta mũhĩa maũndũ marĩa we wĩhokeirwo rĩ ũgakora rĩu kwĩna judgment ĩrĩa andũ makoragwo makĩnjanjia andũ arĩa angĩ one hau mũno makona atĩrĩrĩ you don't qualify ukorwo wĩ handũ hau you are too young mũhĩa ũtabatiĩ gũkorwo wĩna studio ũragĩa nĩki ndũbatiĩ gũkorwo wĩna YouTube andũ marerorera kũndũ andũ marakũrwo ona ndũbatiĩ kambuni kũhe wĩra you don't qualify kidogo twakũrana baba wanyu tũkamenya 1 2 3 ũcio kĩ ũndũ mũtũmĩte ũtarĩ qualified maitho-inĩ ma mũndũ ekoma ndakĩre tũrĩ setup yao no kũringana na ithuĩ tũngĩenda rĩ meaning ndũbatiĩ gũkorwo gĩtĩ-inĩ kĩu no nake Ngai no akamenya mũhĩa inyuĩ maũndũ macio mũrona na hau kabuku kau na hau thutha rĩ kau nĩ tikorĩ na bata nako because I can see the future na nĩ ndamenya harĩa ndĩmũtwarĩte he mũtumia wĩ handũ tugĩta kũu UK mũndũ ũcio thaicĩ ndarĩ na mwĩhoko ndarĩ mbere kana thutha kiugo kĩrĩa tũkwaria ũmũthĩ through kĩrĩa Ngai akwĩhokeire na ndoa yaku nĩkĩo gĩgũtuĩka ũtheri wake no thaicĩ kwĩ mũndũ wĩna kanitha mũnene mũno ni mũndũ wĩna indo mũndũ ũrathiĩ ũguo andũ othe makagwa thĩ arathiĩ na convoy kũu acio andũ makona ũcio rĩ nĩwe wagĩrĩire gũkorwo in that position and so therefore Ngai nĩ aracoka rĩu akahũthĩra andũ arĩa monekanaga ta matarĩ kĩndũ thĩinĩ wao akamatua kĩndũ na magatuĩka kũiguĩka tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians Akorinitho wa mbere ukwenda na gĩthũngũ kana na ithoma na gĩkũyũ please tondũ kĩu nĩkĩo thaa ici tũrakĩhũthĩra ndĩrona nĩ gĩcikinyĩrĩra kĩrĩa tureka ciothe no for now rĩ kiugo kĩa Ngai rĩ it is not limited to language Akorintho rĩ wa mbere rĩ Akorintho wa mbere 1:27 ikauga atĩrĩrĩ no Ngai athũire maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa monagwo marĩ ma ũrimũ nĩguo aconore arĩa ogĩ athurire maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa monagwo marĩ ma ũrimũ nĩguo aconore arĩa ogĩ na agĩthura maũndũ marĩa monagwo matarĩ na hinya ma gũkũ thĩ nĩguo aconore marĩ na hinya no haigua kiugo kiu kĩambia very clear atĩ no Ngai acagũra maũndũ marĩa marĩ ma ũrimũ nĩgetha those who are clever arĩa maona ta mohĩgĩrĩire na kũmenya mũno makĩria atuĩke wa kũmaconorithia mamenye atĩ Ngai ndarabatara gũkorwo wĩ na ũndũ fulani he is the qualifier koguo no ũkorwo aya by the way ndakwĩra mũhĩa you know ngĩthoma high school tũgĩcoka hau nĩ tũgũcokora rĩu rĩ something happened na nĩ wega tũkaheaga andũ testimony tũtikarie ũhoro tu wa hana tũtikarie tu ũhoro wa andũ acio marĩ Bible-inĩ sometimes it is good to refer kũrĩ maũndũ marĩa mekuo thaa ici somehow I can take you ũrie kana kwĩna evidence ya ũndũ ta ũcio ĩtoro ũguo tu and I remember niĩ ndĩ class 8 Ngai nĩ anjiguithirie nĩ ngathiĩ boarding na andũ gwitũ matiathiaga boarding gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathiĩ ta imagine gacũcũ rĩu nĩ gacũcũ so imagine gacũcũ nĩ ũroka kũingĩra thukuru wa boarding gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ mbere yakwa ona arĩa marĩ makazini makwa kũrũ gũtirĩ wahotete kũingĩra and so therefore nĩ tondũ kuma tene nĩ wa gũtungata Ngai hingo ndambĩrĩria tiatĩ kĩũndũ gĩokaira ndĩrakinya handũ ndĩranoga ndĩreciria njoke kũrĩ Ngai I have paid the sacrifice and so therefore Ngai akĩnjiguithia na akĩndehera kĩvision ndĩ handũ njikarĩte thĩ desk-inĩ fulani na thukuru-inĩ fulani na max rĩ ndagĩte rĩ harĩa ndendaga gũthiĩ tingĩahotire kũnginyithia and so therefore my mother thiĩ gũcaria thukuru ĩrĩa thire gũcaria rĩ ndietĩkĩrirwo ngĩregwo my mother was so disappointed but I told her Ngai nĩ anyonirie thukuru ĩrĩa ngũthiĩ and so therefore mathukuru marĩa mothe gũthiĩ before even mwaranĩirie ndĩrenda kuona to the gate and when I will see the gate nĩ ngahota gũkwĩra kana gũkũ nĩ kũgĩa renda kana nĩ kuoronete na rĩrĩa ndatwarirwo kũrĩa ndatwarirwo surprisingly I could tell her this is the school
I have been here before. Tondu nikiundu ndonete before ona itokite. And let me tell you, some things happen tondu Ngai ni amenya ha tutwara. Muhereke ngwire, my mother was so stable ni akinyigiria high school form 1. And she was able to pay the school fees. But surprisingly tukigira form 2, mami tu neremereirwo muhira. Akiremwo na akiremwo piu na ukirituha. And so therefore kwarituha, how no ndacokire guka kuona gwitu kwina ginya family ni kwina MP. Kwanyu mucii? Twina MP. Ne go come through. Ona tigero uguo. Twina ginya manager me kundu makambuni ni manene guku. Twina ndo ginya maciyo gwitu thiini wa family itu. Marutira thirikari no wira. Na hena kambuni imwe yathamia mawira mao guku Kenya. Na monake ni aremerwo. Na monake ni aremerwo ni githomo. Na ndare mo githomo makira gukana no one could come through for me. But I remember tugethi mahoya thukuru-inĩ gwitũ ndatwĩkire prayer leader, TCU chairman, prayer leader. And so therefore ndatwĩka prayer leader na ihenya itekũrĩa mathaa mũno rĩ, ngiuga tũheo handũ andũ marĩthiaga kũhoera. And so we were given a room by the school yetagwo power room. We could go there to pray. Na nĩ tondũ ndathiaga mũno kũhoya kaingĩ na kaingĩ rĩ, Ngai agĩũka rĩngĩ akĩnginyĩria ndũmĩrĩri akĩnjĩra, if you serve me ũgũthoma na gũtirĩ mũndũ wa kũrĩa kĩũria, and I will clear your school fees. No rĩkie na mũhĩa ngĩthiĩ ngĩeheria mũndũ wothe mami witũ mũtwe, mũndũ wothe wĩna mbia mũtwe, othe ngĩmaiga kando. And I told God, I will serve you. Na ndagũtungata kĩũria no kĩmwe, bithi ũgakorwo warĩha. I went there and sat down with the deputy principal. By then etagwo Mr. Jonathan Kibe, and now he is a pastor. Gimura ni mutungata mwalimu kuhana no. He was like a father even to today. Gimura wikaire no. Muthuri so meyugi atia? Augire njiri ni ndiga kuigata. We thoma. Akoni go gayuga. Ni ne njori kaide higicaga. Muhere athomire form 2, form 3 na form 4. What? Ando moka makaigatwo. Na we ndũraigatwo. Even to a time body okire. Arutwo makijuka makiuga ati guku kwi mwana ko na thire wa ngiri wa ndate. Ndainokaga na ni ndina ngitwo ni ndainoka. Ndairukio muhia. Kumbe God is at work. Ngai akindirikania. Tugethi hena handu andu maheagwo karutha nigetha macoke thukuru. Mathie mucie moke meke KCSE. Twainoka muthenya ucio Saturday yori. Ndathia kuhunjia kundu Samuhai ni Murang'a. And at that time ndathoma kanitha kwa Ngũnjiri PBB. Around in the morning kido thaa kenda ũguo rĩ, Ngai akinjaria akinjia atiriri. You remember I told you nĩga ha thukuru? I will pay and I will clear your school fees. Now it is that time. Ndakenda. O mundu ya communication ĩrĩa mahũthĩra na Ngai wake. So yakwa ni ndemi ũrĩa njaragĩria. Ona twĩna haha ingĩigua hũi nĩngũmenya ũcio mundu egũkũ. And so therefore ndaiguithĩka ũguo rĩ, akĩngĩiguithĩka ndũmĩre wa Ngũnjiri message. Ndatũrĩte gwake kanitha-inĩ ndambagia nginya ofici-inĩ na kĩoro gĩake. Tutai twacemania nake. Mutai mwacemania. Ndambagia every Saturday. Ora ndakũĩ. Na hĩndĩ ĩyo kũhĩtia mũno mami witũ ika handũ hetagwo Kabati. And because ndingĩhotire kuona mbia cia fare cia gũka kanitha-inĩ Nairobi, mũhĩa nĩ ndokaga kuma Kabati ngaingĩra Thĩka, ngahaimba Kenya mpya ciringi 50 ngakinya Nairobi CBD, ngĩcoka ngauma Ngara nginya Rwĩsambu magũrũ nĩgetha ngore Kenya mpya 50 ĩnjige Thĩka, ngauma kuma Thĩka ũgatembea nginya Kabati magũrũ okorwo nĩ wĩ barabara ĩyo. I know it. Reke ngure mũhĩa ndatũma message ũguo ya mbere rĩ, atĩ PA wake anjĩraga that was the very first message ĩrĩa ĩngĩrire. Na Wangũnjiri akĩmĩona, amĩona akiuga call this guy. Wandĩkĩte atĩa? Ndandĩkĩte o kũmwĩra niĩ ndĩrenda bithi na niĩ ndĩraiguithĩka bithi yakwa we nowe wĩnayo. Akĩra mũirĩtu ũcio immediately call this guy. Mahũrĩre thimũ niĩ ndĩ ngari-inĩ Kabati thiĩte Mũrang'a kũhunjia. Manjĩta rĩ ngĩũka kanitha-inĩ muhendetwo harĩa mbere, Wangũnjiri arũgama akiuga there is a young man here ũkũhunjĩrĩte atĩ Ngai amwĩrire nĩ ndĩrenda bithi yake. Na mũhĩa akĩrũgamio harĩa mbere agĩthiĩ kuga arute icio ngiri 145. It was 145,000. Acirika makĩwega magĩciruta. So thĩna wakwa watũmire andũ angĩ erĩ marĩhĩrwo bithi tondũ ciarutirwo 150 igĩkĩra andũ angĩ erĩ makĩakomodĩtwo. Mũhĩa Ngai ndehĩngĩcaga nĩ ũhoro wa ma. O ũguo no nini wakwa no hũthũ wakwa rĩ, Ngai agĩũka na agĩtuĩka wa kuonekana. And so therefore ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ atĩ no gũkorwo we
wigite maundu maingi muno kando na kando na kando ugiciria ni mohinya waku ni moteithio waku but who is God Ngai na mubango ungi and I was telling someone else at korona no korwo hihi ndathite thukuru ingi no korwo ningetigite thukuru ngauma kana ngatwaro thukuru ingi tondu no korwo ndingetwikire accommodated so everything happens with a reason and a purpose Ngai akiendaga na nikio igwa twaruga atiriri umuthi ati Ngai njiri okamundu kautu mwana wa mutumia utari mbere kana thutha niwe akuhuthira Ngai akihuthira na andu angi magituika no uteithio o gacagacaini ya mathina mariku nitakuga atiriri muhia riria utareka undu uguo ruwe utuike utonyo ni roho wa gutuika muguta ni uru muno muhia uri ikaraga uguo tondu reke ngwire today ndwahingurire studio no ri andu aria thaisi mare the waku mangirari aku matingire gwakuri andu acio mangirarira no ko Ngai ni angi mabangite kungi ni mabango tutirarega no haria mari ni mangirarira tondu ko mehena handu hangi mangionete ri ni mangithiete matingire kugo matingire handu hangi so meaning mangirarira na wewe kunjite uguo ukiuga utire ki kana gutire ki nitakuga atiriri ona wikarite ta uguo wikarite menyaga tuika undu Ngai enda gukuhuthira nako ni undu wa undu fulani ni undu wa andu fulani ona ningi ni undu wa gucenjia situation ya mundu ungi na andu angi matuike guteithika ndenda uri kwa Ngai witu arenda hau niho turorete andu aya wa mbere mundu Ngai arenda mundu ina ngoro willing mundu ina ngoro irenda ngoro ina wendo tu no igwe hatire handu gweta ki kana ki aca tu when we gweta besa ndanagweta githomo are you willing ndanagweta ki are you willing to serve muhe na fatanani just that ugo nigo Ngai arenda macio mangi ati nuo gutwara ikinya gwa ikinya so long as ngoro yaku ina mawigwi magwetekira akuhuthire na njira ria we kuhota iyo niyo kana ucio niwe mundu wa mbere uria Ngai witu arenda niguo mundu wa keri mundu wa keri ni mundu uramenya atiriri yes ni guthite uria guothe guthiite ni guikaire uria guothe guikaire but it is not too late so ni guthiite ni nguraihireirie wega wa Ngai ni ngumite nja ya sako yake ati ndakinya gwake ngikora kurigiceirio ona ningi kwina mawatho maria marigiceirie itura riu no ni tondu wa mwiri wakwa na ngoro yakwa nenda umire nja yake ya mihaka but then it is not too late come back so are you ready to come back kiukiure ni kia mwiroreri no anita are you ready to come back are you ready to come back ucoke kuri Ngai ningi mundu wa gatatu Ngai arego cithi na andu aria the weakest people andu ane andu ariku ni mundu ina weakness ki ho fulani no rore muno tathiro andu aria ngigua mena maria ngumo na bata ni andu ngicoka uguo mutandao ni ri ni ukuigua he handu onetwo he kiundu-ini kiho ekorete gitari kiega no anita mundu ni ukuigua umuthi nero he ng'ania kwende aina manetie kacunji ni ugiririo kambia handu ng'ania kwende ekite kiundu kingi mundu anoragana mundu ana ya kanitha wa Ngai agatunya andu akainamania andu ngoro mundu ucio through the weaknesses icio wewe nacio don't worry Ngai we niguo arenda hana o uguo uri twambe twambira kuga atiriri are you willing tondu menye ngoro willing ni ngwira me atiriri yes I have done it ni njikite rotha njikite but then I surrender and so I'm ready to accommodate God aigire thiini wakwa agena handu aikare thiini wakwa so with that riganirwo forget about the former things macio mothe ni mekikire and this is life anything can come up uduru wothe no wikike any kind of a sin gutharia Ngai ayo kuhuthia no tharia ucio waku tiro wa gweta gutharia ri mundu gwitwo Daudi ri Daudi atharitie gatharia nginya akanogia Ngai ngwiciria you see nginya kana karia agite atharia gakoragwo you see nginya kuria rira gakauga ndikurira ri wikarangite iguo Ngai akauga atia akamuhuthira akauga atiriri ati nyonete mundu ina ngoro hana yakwa no anita and so therefore maundu maya toro uguo maundu maya matiroka tondu ni kwario apana uguo hana hau uri
tareke twarire mundu ucio tukwira atiriri kwina kundu wetereirwo nigetha urehe ugaruruku handu wetereirwo nigetha andu mahone ta imagine yo muthe muhe kwi mundu ndawa iremete kumuhonia no kwika mundu keho Ngai arathana tha ici kaheo hinya nigetha hinya wa Ngai uhuthike through we mundu ucio arahuke haria ri niguo no ohetwo ni kiundu gia tiriri nie musari ko taraigwo na rurimi rwakwa nie mundu ingikauga kiugo kimu uguo ta kikaumaniri ngumera atia nguthi kumera nie no wa ndoma you see excuse me nyingi muno through bondage ile mundu ohetwo nacio ugatora hau gecire atiriri God does not love you ati ugeciria Ngai ni ariganirwo niwe the other person brokenness mundu uhehenjekete ni mathina ani mundu muharu to kuhara githemba kiu brokenness ni kuhehenjeka you see in churches that utuge wathikanitha-ini ndomero atiriri I'm a very good prayer warrior wakinya ni mahoya and so therefore ni ukora wehoire no he mundu ungi ukwiroreire riu ari uguo tikwenda ni kure mundu cetara rakinya at the peak ngari kagucirio ndiragucia iri ona heho ndiroya wega tondu mundu ari handu hari uguo tiriri kwi maundu maingi muno me mutu-ini wake kwi mathuguta maingi muno akuite and so therefore roho wa Ngai ndaratuika incorporated in him nigetha aigue the flow ya maundu ntora igua wakathie kundu kanitha-ini ukaigua atiriri roho wa Bwana ako hapa ukaguthaga ruthingo ukiuka ni ukimunyita Holy Spirit is with us nduramuigua ruwe ndungimuona we thiini wa mwiri ndungimuona but for those who are in the spirit they can feel the presence of God in the midst makamuigua ekugatagati-ini so Ngai nirenda ngoro hehenjeku ti mundu ina pride ngoro irekereirie na kuri pride mwitio waku wigire no ngoro no hehenjeku ino ina bata nake ino imunyoteire ngoro Ngai ni akumihuthira iyo ni akuhuthira nigetha akinyanirie wendi wake wa gatatu kana wa gatandatu tu pointi ya gatandatu ko ruramenya tuthiete muno wa gatandatu you nie yes you you Ngai nenda we we ni Ngai arenda nie we muroreri we ni Ngai arenda we muroreri ugu we ni Ngai arenda and if we can go to the word of God in Romans 5:8 Aroma 5 Aroma idano inyanya Aroma idano inyanya Aroma idano inyanya ikauga atiriri no riri Ngai ni onanitie uria atwendete ni undu o riria twari ehia Kristo ni atukwiriire kuona ati ni tuiguithanitio na Ngai ni undu wa thakame ya Jesu na tukahonokio muno makiria kuma hari marakara ma Ngai ithueri ni twari uthu na Ngai no ni atumire tucoke kuiguana nake na undu wa gikuo kia muru wake atiriri tondu ru ithue turi aiguithanie na Ngai ni tukahonokio ni undu wa Kristo muoyo toguo wiki ni tukenaga ni undu wa uria Ngai ekite ahuthirite mwathani witu Jesu Kristo uria utuiguithanitie nake ni wakigwa muhia ndaigua ndeto ta imagine Ngai witu akirutira tu murio nigetha atukwire nigetha ni nyonekani nigetha maundu maria mothe I was accused of matuike maguthambio na meherio maundu maria mothe ndahuragwo bara ni tondu wamo agindokire ukwo ni tondu witu ti ithue not in two okire ukwo ni tondu wakwa at a personal level salvation is so personal you yourself ayuka gikua ni tondu wakwa ni na nikio umuthe ndi muoyo nikio umuthe ndituriire and so therefore Ngai ena bata nawe we ugu we mwoju ukore yohana ugu hana takimaki Ngai ena bata nawe and I don't know why andu makinyire handu magituika akwihuthia
ati ntondu umuthi ni wagire gya kuria umuthi ni wagire gya kunyua ati nganyumba ni kuhingwo irahingwo wakinya handu ukona now I surrender I can do anything kona atiri ona Ngai mwenyewe ndeonanitie iguru ri muturire wakwa kana ndonekanite thiini wa maundu makwa and so therefore uguo we uhana niguo Ngai witu aragubatara niguo reke nguhe scenario imwe hindi imwe ri mundu gwitwo ti Baramu wa kirikaniro oya thabari etitwo ni Baraki nigetha arume Aisiraeli akarume Israeli na hindi imwe ndaiguite mundu gwitwo ti Bishop JJ na Manikushi ni bishop kana pastor Manikushi ni bishop mu bishop tutigakimwitwa gutagiriire nema ati hindi imwe Manikushi ni etitwo ni Bishop JJ akarume sirikake kanitha wa wale kino ati riria Manikushi athire kuga marumite kindu kingi eko maruma arabu ito Bishop JJ ndari hota kumaruma directly agita riu a brother to help nigetha kanitha ukione kana ni ukihera tondu ni kumire muno ako maruma na mafumbo kana na kiria ngucia ase kuiga drama cukuri no ndi moi ri ni ugutemanga na riu ri he mundu ngiru nake thiini wa Bible etagwo Baramu ri etwo ni Baraki nigetha arume Aisiraeli rugendo-ini ri muraika muhia mumirira ageria kumuiguithia ndubati guthi kundu kuu ndugathie no reke ngwire njana iyo ikihuthia funda ria amukuite ri kuna ndu metaga funda ngunda funda kurigana kuria gukiumite kurigana na gicagi gya kwa funda ria amukuite ri ikiona muraika ta imagine na Baramu ndarona funda niyo yonire muraika nego na funda yona muraika ikangathia guthie nake Baramu no kuhura funda iriku funda eno aikirigwo ni ki funda eno itarenda guthie na nigo ndekimiano riri do you know what happened next Ngai kiria kire ahingurire funda yo kanua ikiaria ikimwene ki mundu gutinda hau kingutha nigo te Bible ya muririe niki gutinda ukingutha no anyita ikimwira kundu guku ni ukanite guku ndurathie you can imagine funda at a personal at that level yati Ngai gakinya handu akahuthira funda gukinyia ndumiriri yake otu Aisiraeli wewe wafata gwe funda matikarumu neguo Aisiraeli mahonokio ni funda tondu Baramu ungiona agitwo ni mundu ari na authority neguo ni mundu ungiugire kiugo na kihinge amarumike ni tandu ria gwiciria tuiguana guku witu muranga ndo wa muranga witu ni kwa maundu maingi uigua kuna andu he kinyamu kirwigi gioka kuya njui so gwiciria andu ingi no moyo turaugaga uro no ekero uro nigetha kiure na nikioraga no gacoka ngamenya ati ti mundu wothe wabatie gukwira kigonyamu kiu uro aca kwina muhiraga fulani ati wakiraga uguo gigathie gikarekeria njui nginya kinyitite kana gikagwa tondu mai akiroho kiu ti andu ahoroku aca na ti atene gukigwa makigwite tondu gikimenya kana nako mari no ni magwa yundu mari ona kiheo ni magwa yundu na ikahinga nego and so therefore kurona mundu na thaisi gatagati-ini gaitu ekuga kiundu weci ni ngai uraria no ni roho tetaga wa divination withiini wake nema wakuga yundu we geci ni ngai uraria no na ikahinga thiini wake hakuna na imwe ikahinga thiini wake gutire kindu gikuo nema tigara uguo Daudi ri kamundu kanini mundu uyu turaigua ati agicemania na a Philistine giant Bible imetaga giant giant ugituga kimundu kiho he ndaigua Kaini onde ati niokaga gucera andu Kenya duka no akweta kindu kiu ati tuko ni ukumuna akihituka na watu akomeshokera ucio Kaini so you could imagine or picture uria Kaini ahana ni ukumuona ni mundu rona ngi kinya na ruhia ngi kana ta ina ritho rimwe ora tari kimundu gitungu so you can imagine now the giant uria iganaga but then thiini wa maundu macio mothe ri Ngai akihuthira kahiga otu igutha rimwe tu uguo rikihiga kimundu kiuthi na ni kimundu kiaremete andu aingi muno Daudi oro ndukariga no tiriri nowe muragi nduba na muruthi agithi kurithia urithia-ini wa ng'ondu akirithia nema so umuthi umuhia Kenya ino turi ino turi ino we no igwite mundu
ucamanĩtie na mũrũthi akawiga thĩ we nĩ hinya mũrũthi mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ hinya nĩwamenya mũndũ ũcio nĩtũngĩmũhete kĩa MP kana kĩa governor no gũtirĩ you can imagine even to today there are things that happens in life but God is doing them heno ndarenda gwĩka today I try to picture out if Gachagua nda impeachirwo tũngĩrĩkũ tũngĩrĩ handũ horu yes jana yo konde heririo mwana tũngĩonete ũru ona nũ ngĩratũtetera you can imagine tondũ baba nĩ agũrirwo na by the way ta hĩndĩ ndaturĩtwo ndaigua kĩũndũ kĩho itamenya kĩatumaga gĩakumaga na thĩinĩ ũguo mũndũ ũcio mũtiwaine nĩguo nĩgũikara tũrĩa mũhunjia twarĩ nake gũkũ twarĩ hakuhĩ kũrĩra you know mũndũ ũcio mũtiwaine ona gũtirĩ mũcata ndĩndacemania nake na gũtirĩ kĩndũ gĩake ndĩte but I could feel the pain ya kandeyo ndathikĩrĩria mũndũ ndabatie gũkorwo agĩkwo nĩ mũramwĩka ũru onokorwo no mwĩhia rĩ ndabatie gũkorwo agĩkwo kĩndũ kĩrĩkũ kĩndũ kĩu but now we can see it and I was thinking now that the wife she's a pastor augaga atĩa no kwĩraga mwathani ndagũthaitha ndĩta ndungata yaku mũthuri ũyũ ndirikana kũrĩa tumĩte nake Ngai ndũngĩnjonereria handũ haha but Ngai ona kũhana ro ũguo etĩkĩrie tu manyuire gĩkombe kĩrĩkũ gĩkombe kĩu na mũthuri akĩinũka now hĩndĩ rĩu tũroka kuona mũbango wa Ngai warĩ ũrĩkũ because the guy have become so popular atĩ nginya thirikari yenyewe nĩ ĩraga toro yamũtuire topic tũmenyaga nginya president akĩnyua cai na atanyuĩte nĩma tondũ tũheagwo ndeto icio o kĩroko nginya na nĩ micagi nĩguo kwenda kũmenya ũrĩa arauga na agatũhe thiri nyingĩ mũno cihithĩtwo so even in us tũkona atĩrĩrĩ nao at least mũndũ nĩwe wabatarĩkanaga nĩgetha tũrĩa maũndũ marĩa tũtamenyaga marĩa gwakinyire kwĩna andũ meho makinyire kũrĩa mbere magĩkirio tũnua the same way ũngĩroria mũndũ ũcio you know hĩndĩ ĩrĩa mapicagwo rĩ ngĩmũrora TV-inĩ ũyũ ndagĩtũcambithirie nĩaririe mũno nĩtũcambithirie already nona so hakũnginya na hakinyĩte handũ ngonaga mũndũ ũyũ ona harĩa nĩ witũ no tũmũigĩte hwa tũrũgamĩrĩre no thĩinĩ wa ngoro yakwa harĩa kĩũndũ gĩtarĩ kĩrakinyanĩra wega but with time he kaũndũ Ngai ũkĩte agĩprove thĩinĩ wa witũ tũkona wow na mũndũ ũyũ githĩ kumbe nĩ arĩ kĩndũ gĩa bata hau nĩho tũroka kũmenya nginya arĩ mũndũ wa drama koguo nĩ mũndũ drama no agũthekaga njũru mũno tũroka tũmenyete tũmaũndũ tũingĩ what do I wanna mean ndenda kuga atĩrĩrĩ situation kiu gĩaku handũ harĩa we ũhatĩte hau he mũndũ wĩtagwo Rahabu ũrĩa warĩ mũmaraya a prostitute lived in sin Rahabu ũcio atĩ gũtuĩkaga Rahabu ũcio rĩ rĩrĩa gwatuĩkire Joshua atongorie mbara na nĩgetha kũgĩe na mbara ya Amidiani rĩ Rahabu rĩ nowe gwatuĩkĩte we na nyũmba yake matikaninwo ndengia gũkorwo mũmaraya tondũ kwĩna andũ ahithĩte athigani ahithĩte thĩinĩ wa kwao the spies akamahitha gũtuĩka atĩ andũ acio makeninwo Rahabu ndakahutio rĩu acio kuu kwarĩ na bisofu tũtuĩke kwarĩ na bisofu thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo kuu thĩinĩ kuu kwa Rahabu ta imagine bisofu ndahonokirie a Rahabu tamaka imagine ndagĩtarĩ ndahonokirie a Rahabu no Rahabu tondũ na mũndũ ũcio nĩ mũndũ warĩ mũmene nĩ mũndũ wekara mathabu konekane takataka no gatagatĩ-inĩ ka mau Rahabu nĩwe warĩ wa kũhonokia nyũmba yao na gwĩtwo mũndũ tũmwe very kubaf tondũ o thĩinĩ wa gacagaca-inĩ he kamũndũ kamwe wetagwo Akani wa Karemi thĩinĩ wa ngurubu ĩyo yakwa Rahabu magĩthiĩ etagwo Akani wa Karemi Akani wa Karemi rĩ nĩ wa rũrĩrĩ rwa Juda mũhĩrĩga wa Juda kamũndũ kau rĩ merĩtwo atĩrĩrĩ atĩ matua kuma matikanakuue kĩndũ ona kĩmwe thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩtigwo rĩaninwo rĩothe no kamũndũ kau karĩ na tamaa ĩmwe yarĩ igũrũ mũno gakorĩ gathire gakĩoya indo gakĩoya garment ĩmwe yarĩ kũu na gakĩoya ngũrũ ndiega kiro cigana koraga o kiro gũgĩkinya hĩndĩ Joshua agĩkoria atĩrĩrĩ mũndũ ũtanjĩra ma ũngĩthiĩ ngwĩciria nĩ ibuku thĩinĩ wa Joshua kĩndũ 7 kana 6 hau ũguo kumana 45 na kũ around there nĩ ũkũigua hau ũhoro wa Akani wa Karemi kamũndũ kau rĩ gakua indo Ngai Joshua agĩkoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ngũria tanjĩra ma akĩmwenyihia mũthuri njĩra Joshua nĩwe watongoretie mbũtũ ĩyo
ira ru athia we katia kurwa akimure mundu agitanjira niki wiki akimure ni hitiirie ngai tondu kuringana na twirite ni ndineka guo ni ndi gukua indo cigana no na kamundu kau by the way gacokire gakingatwo akeherio kuu nginya ng'ombe ciako akeherio kuu story ni njega muno by the way ni urithoma muthenya kana ntori mahunjiria uhoro wa tumundu turia tukaga thiini wa handu tutura tukurehagira ndiri gukucokire na thutha madiro matari nje ari kwi mundu munginyitana nake mundu ucio we arorete na guku arakugucia na guku so you are heading in a direction ni we uramenya kuri urorete no we ta mayakira monia ni na guku ni ucio ta waka ni wakarimi ni kamundu gatendetwo ni andu ti kamundu kega no anita Gideon agithikorwa na Midian Gideon do you know are na boto yake ya do 32,000 na Amidiani aria arwaga nao they were 135,000 it is not to prove that man 135 but manyagia namba it's around there makawana ni 135,000 so you can imagine boto ya do girigana ni muria 35 na boto ino ya Gideon ya do giri 30 no amenya ngai akire atia akigania ngai akimera atiriri andocio ni ngukwehereria maigeha Gideon akenera akiwa mundu othe wina guaya ni eherere no memeheria ndo igana andu 22,000 matigara ngiri 8 matigara ngiri 10 makira 32 oh yes matigara ndo ngiri 10 o hau gacagacaine yo ri mundu witwo ti Gideon riu ningi ri wikinya hindi akirwo anira ro ringi andu aya mehaeherie nigetha kumenyekane ni ari kumenya gutigwo na ni ari kumenya ugithie hindi yo ri akira andu cio aria matigarire ri makirwo manyue mai a test of water so aria manyue mai ta ngui na magicunjwo nio macagurirwo muhia aria manyure ta ngui kana manyure wega aria manyure ta ngui nio macagurirwo andu ngiri mara matatu aria mainamiriire kwe kuinamirira na kwina aria manyue ta ngui aria mainamiriire kunywa ta ngui ni atia of course no nginya ko tiriri mundu ucio no kanua itiko kabatio ko ke mai-ini no ngwicia angi maturirie maruri kwina guturia maru na kwina akunywa mai ta ngui so aguturia maru ni mainukire muhia andu ngiri 9 na 700 walienda nyumbani no ya manyue ta ngui na ngwicia bible ugaga ramped LAPPED kiuno kyo ke huthiraga acio nio matigirwo acio nio mathire bara-ini muhia now you can imagine 135,000 people kana ame ikirwa na andu ngiri andu magana matatu na reke ngwire uhotani wituika wa kuonekana you can imagine ngai akihuthira andu acio very few kuhura mbutu iria na nigetha andu aya matogetwo ni Gideon matuike kuona uhotani ngwenda gukoya atiriri ngai witu aenda kumenya niki wina kio whatever thing you have that weakness that you have njohi uranyua we no ukatuika coro wago turanya mweno ti njega nyamu ino ni kumunina nyamu no gutire kindu ungitigo nakio thiini wa muhuko waku acio ni ngai arenda kuhuthira kuri mundu muthi woherio ni dawa woherio thiini wa minyororo fulani mundu ucio niwe ngai witu arenda nigetha thia kegocithie nawe andu mone ciama na morire kihinga na igikika andu magweterere ngai mundu witu ratwarana haha ekaga yundu na ungimuona ciiko iria neka matwa kumutariria but then mundu ucio niwe ngai witu arenda na nigetha amuhuthire na amuhuthire na njira iria yagirire na reke ngure ngai akuhuthira wona akuhuthira yes ni kuri na impact ile ukinyira andu wa ngai aria ngai witu enda ukinyirire but then even your life will be changed oh yes ona maisha maku na muturire waku ni gutuika wa gucenjio ni gutuika wa kirokio ni kingi ukinya handu hangi utari wakinya and let me tell you with God you break all the protocols kuona ati ngai witu ndafatara ko ina degree kana diploma nigetha hote kuingira office-ini fulani ngai arafatara kigo kimwe tu one word from him auge kana arie athane mirango yaku yothe hinguke na ririkana kirathimo giake gitumagwo thutha ni kihaka na maithori
So kiria we nyitira kiumanite na kuri Ngai gutire hindi ukericokwo na gutire hindi kana gutire hindi akericokwo agutunye na nikio wonaga na umuthi muhe umuthi no gituika murathi wone maundu mothe umone ndangigutunya urathi waku ndangikwehereria kindu kiria ngiheria ni grace ya gweka kiundu kiwekaga. We have seen pastors today warathandu makauga ni ukarathandu makamenya ni ngima ni kuhona uhonire it happens na nikio na atiriri kwina hunjia twatamburite hindi imwe umuthi tutimenya kuria mathire no tete ni makuite mari yokuo hindi yo maringaga ciama icio na ki amwe maikinya handu makigutha kona taka ni wa karimi makeherio thiini wa hema makirwo ku njai njua mweherere and so therefore andu cio makiaga thaisi umuthi uyu matigirwo twatigirwo na ritwa no tete ora tungira atiriri aria ikiugo na gituike gya kuiguikana ngauga atiriri muhia witu it is that time twicokere twicokacokere ringi na nigetha haria turi umuthi na haria andu maratuona turi matiga gutuona handu haha ringi riria magoka gutucaria ringi handu haha matiga tukora ringi umuthi uyu ni kuri mundu Ngai ahuthiria kimutuma bururi-ini wa kuraya eta darasa eta utheri wa family yake kana family yake no mundu ucio ndeyui you don't know what you carry. And you say the Bible says we carry fire and we carry power. So every principality mothamaki mothe merugu matingikuhota rwa maguru maitu you just need to say a word warie kiugo no urikane heno ndo mundi ndangikwira ndukana kume ngoma uramenya we ni rakunyarira ufatio meke atia ugethi atia kume ukeme utharia ni watharia haya ndungihota igakwariria ekwira muthuri wake nguma na tukinywa na gikombe kimwe nema na nikiro igwa tiriri wewe utwite itua ria gutungata Ngai ritue na mana kuna na uma tondu ndugeke kiundu uture wewe hurthagia bara ndukahonoke no twikete we no kwaria uhoro wa ma but then kwa kinyo tuku we tiguo reka ni wakinya hindi kugena mundu mwao kuria ritho akurie wakinjiro na ndiraigura mari na ngania handu ona murari handu hanana uguo no anita and so therefore no kinya urugame na ma no urugame na mana kuna nigetha riria riothe gutua kwaria we walk in right kuri tu kana kuri muthenya we no thamiri yaku ni theru clear ati gutiri undu no mwe thiini waku wetigeire kana wikunikiire uri ugigirio kinya haria ukwenda gukinya kawi na kiwera gututhomera kana ki acha thiini wa Isaya gututhomera Isaya no kuroranga Isaiah 40:29 Isaiah 40 tukirikiriria Isaiah 40:29 erogatiriri aria magite hinya niwe umacokagiria hinya na aria nogu ukamaninira minoga andu ethi no mage hinya na manoge na no mahingwo magwe no riri aria mehokete mwathani mari giaga na hinya mweru marimbukaga na mathaguta ruigi mahanyukage matekunoga na mathiage na maguru matekugia matekuigua ta matari na hinya no akigwa muhia ta imagine kile yote turenda nego God is a provider we utare na hinya Ngai witu niwe mwene hinya waku nego he is the one who will fill you with the power hinya ucio urenda guthira guo handu wewe munogereru pio ukinyita handu riu ni unogete ni maundu maria mothe ukoretwo ukigerera it is that time umenya ati Ngai witu he kindu kingi kieru angikira thiini waku na nigetha haria utahotete gukinya utuike wa gukinya no hingie purpose iria Ngai witu akwamurire nego ntakuwa atiriri umuthi uyu kuna ndutwetereire mario kundu na kuma tare marekurana na nikio muhe tukite because we wanna secure our generation generation itu na nikio na nie now I'm that advocate wati it is that time I don't remember the deliverance na neja na nimekwa mekwenda guiko but then we need not to bring up raise Christians a Christiano agotaru
ati no madariviru ati mundu ucio utuku gwake nyau ingigamba ngororo iguru ifati ni namba ya muhunjia njiri mwathani akumio nyamu iguru so mundu ucio ri thiini wa ngoro yake ndari na witukie kuite ati no weho unless ni god eho no ginya ni god eho nigetha kira kiramuthinia gituike gya kwehera na nikyo igwa muhe twaruga atiriri it is now that season ya ithui aya tonete handu turite hanini because uru ni ikara handu haria twagwiriire nema na riu ithui tutekete twagwire na tutaguo nani kuwa mundu ndana kwaruza niguo gakinya ngingo biu ni witikirite yani ngamwika kiundu ngimenya kana itekumenya na ringi na tukigio uthu piu na piu but then we are of one spirit, of one God. Na nikyo ngoro yakwa ndaugire ni rekethere ngirekeria maundu maria mothe ni ndakuite aria othe mahetiire ngimarekera na riu nacio aigia o ndakihiteirie ri aiko ndira ukinyira o njukite ngathi ngimahoya ki muhera nigetha ngoro yakwa ethere na ndio ukua mirigo umuthi ati muhia mundu ucio raigwa ati niakorwo ni kiundu gwake mucii instead ya mundu ucio kuhuthira the authority in him or her ya kumenya ati wenya wino guku nduri na hinya thiini wa mucii wakwa angimaigaga mbica nyumba ya mutungatiri ati ngai wa ng'ania ndaguthaitha nyumba ino ma ututetere niguo you see that's one of the many ways ila twahujie hindi iri ingi ya ndu kwambe kuhoya mihianano nema why niki gitumite andu makoma mahigitwo maitho I don't know why but there is a problem. They need to wake up na mundu ucio wa muiguithia it is not okay kura kwire ni kundathire hana riu hana no muthi ure ngai wa ng'ania njekeire ni ngai ni undu munene njekeire then adoso rero kathio morie if they are adoso magiwo thini wa challenge na andu riri bible itaga andu aria matari hono kwendu andu riri utire mothamaki matatu mothamaki ni meri either we kwa ngai kana kwa nduriri nema so adoso akwa nduriri ati mu kristiano ngiigu haha muhia na mundu anduriri igu haha mundu anduriri ni muhono kukira mu kristiano tikindu kingi tondu o mamenyere gutanukirwo matora matanukagirwo matiwe kwirira matiwe gwithuthuriria umenyete na muhunjia kihunjagia ni kiandonya no kidogo haria no ndutigarite niguo ngwatiriri ni hinda riu rikinyite na ithui riu nie nawe tukire andu aria meguka tumenya atiriri you need to be a prayer person. You need to live a life of prayer muturire wa mahoya. That's the only communication yaku na ngai na nigetha riria wiki undu-ini kiu ona riu hindi no riu roigwa kwina bara na kwina moritu ni uhotaga kumenya nao ni hinda riakwa ria kurugama na nigetha nyanirire ngai uria uri muoyo uhotani utuike wa kuonekana and with that ni gukugia na uhotani you're good to go. Yes. Oh yes. Ngai ndakimurathime. Amen. Na mweke wega guko na tuthite wega ni warikia ni kurikia ndarikiria turikitie kurikia rikagia na ihenya muno aya ni ndehika hagu gutukwaragia uhoro wa andu aria ngai kuhuthira andu megwitwo hiundu huri kwika mundu getagwo Musa kedi ugetaka mundu Musa ari stamara ni oraganite na ona ndahotaga kwaria mbere ya andu ni mundu shy ngai no amuhuthirire Daudi ni ukugite na Rahab uhoro akumakania ni ati Rahab ari mumaraya na Jesu akiuma raini njini yo ya Rahab kwi mundu wetagwo Peter ari hot tempered na nginyona ni akanire Jesu no ngai no amuhuthirire na no mutemi wa gutu ni mweno musu ari muhiukirwo ni ahiukagirwo muno na ngai no amuhuthirire kwambiriria kanitha uria wari wa mbere fi kwi mundu wetagwo Paulo a persecutor of Christians ono we wa approve gikuo gia Stephen na ni a persecutor kanitha. You see God still used him kwi mundu wetagwo muhia wa maingi muhia ndari mwega kidogo ndari mwega twina fairo icio fairo sikirio kuo no ngai akora gaka kamwana gaka na fatanako gaka nikuo taru last year urathi muingi wa bururi waririo mitambo-ini yakwa o kamwana gaka ngai akona njiri mwana wa Singo matha ima mwathani na Sunday twahunjirie kiugo gikirathi last Saturday ikirathi mandu muno ugo ndo ngwenda kwira mwiro ritu kirikire na by the way hena ndonire hu makiuga atiri ni thia thuru he mundu anakucere muthuri
we are not blaming, but we are complimenting each other. Yes, oh yes. Tutire bara haha. We just talk your facts. Na ninjage ciakwa. Endo ni mundu rari horo wa bastard. Retwa bastard. So agatua sena cia single mother ri. Nicio cietagwo bastard. But then dinenda kwaria ndoto icio nigetha hindi wengi ri rio kuona kanya ri we would like to go deeper nitukarora horo ucio twari horo ucio muno nigetha tumenye niki kingituma we ciria ithu tuhana uguo na no ithu ngai arakihuthira na to ithuĩ kwina ngi bado aria me in the settled family no arahuthira but then tungirora tutigio hinga tungirora tharaji namba ri yendo ria muno ngai arahuta huti uguo kidogo ri ritwa riao ri ai undu nathimirite ri ngai ndahuthagira mundu tari na story ukiraga anduki yes uko example you must go through something uko example na andu ri a industry no itu ya gikuyu he muthuri ndwaretwo doctor bishop doctor wa kuria bypass karugano gake ona niwe ukaheanaga na ndakimakaga God is using him he mutungatiri ona arakunurirwo juzi ugwitwo riu ni evangelist no na atuka the name is changing very soon I know that yes ndagwita kigogo hano miaka iri mithiru nukuririkana ngoma kumufagafagia this no arahuthira yes God does not use somebody no muthikira kihunjia any no urahunjagia you can imagine exactly no rukuro mundu haria omete na kifairo kiho uyu ni uria njiriga kwika ati maturaga uguo kuona handu andu aya atuaniria cira maikaraga mari oku by the way ti gumoka metagwo Pharisees mari oku metagwo Pharisees na tutingimuria because ni aitu so what we can do ithu ni tukurehe change nigetha mone right way na matuike akomenya na tugucera mudugate yo muthenya nitugucera ngurikia na kigo 2 Corinthians 12:19 yes at my grace is sufficient for you yes for my power is made perfect in weakness ati hinya wa Ngai ri utuikagwa perfect kuria kwina weakness na ikoitagwo atia ni mawathe kuria kwina mawathe shortcomings Ngai ndegocithagia perfection ini yes ona kungiko perfect ekwigocithia ningi kakuaga niki Jesu yakuaga niki akuaga ndu acio katakuwa ntondu wa wihia witu niguo nigetha twiturire so therefore mehia etekeni twikite maingi muhia ni maingi muno koro no tuhuguthune itago x-ray kana itago ndwiri nyamu ire ona ginya hindi itago MRI murekithio guo maki reflector wo mono uria niguo kugiko kuru muno ni maingi no Ngai no watha nyingi niguo so long as you come before him na ngoro hehejeku he is ready to accommodate na ukwamukira thini wothe maki wa takimaki ni Ngai mwene tha na mwene hinya wothe mathaa mothe he loves us heka mundu getagwo professor Hamukauga atiri aiho ngurikiria John wote muri ore mewana mizigo ni kwa maana mimi Mungu wenu ni nitawaondorea yote tokai jothe na mirigo tibagi ni murigo ucio kiundu kiu kirakugia kiu nikio Ngai witu enda gukwaura oh yes twagithio wega fiyo na ni ndakena muno na Ngai akimurathime amen na by the way muhiari itanariganirwo ri andu ria mangienda tuhoage nao ndakenda ithu tuko twina mahoya tiri andu ingi turenda ta 13 uguo okay no ndungigira group ini oro uguo we must go through some inspection okay tondu riu tutirenda riu ningi tukihana tari andu twacaria handu ha guka we want serious people aria mangienda kwari na thiomi aria mekwenda kuihura na roho wa mwathani we are giving them that chance tureita the Kairos hour okay Kairos imanishaga the critical moment in the emergency kwabatarikana and so when thini wa mahoya macio tiate ni njiri ukoragwo tu akihoya we woka waigura kuhoyagwo niguo ndathuru Ngai guide na kiroho mutheru kuingia thini waku ukambia kuhinguka even you still get a chance what to read sometimes na mahoya that's what we want ate ndure hale na microphone yo my god nda ona wewe kuuri ukaingira nyamu-ini yo twakwira umuthi no ane na bururi witu no ane na family citu we want you to be the spirit na negetha uhote kuhorithia maundu macio and I'm happy for the people that I'm seeing I can see we have a bright future congratulations na ndo cio ne maoka na njira I love that ndi mundu wa mahoya na waigua ndi mundu wa mahoya so when I see that I'm so happy because when you pray ni utumaga
ngoro yaku ikanyotera muno Ngai ona ningi watuika wa kweheria maundu maria mothe you know we say faith comes by hearing and hearing the word of God. So I called raigua kiugo kiake niki uraigua matoho so matoho macio uraigua niki maraeka magakweheria thiini wa thamaki na magakuiga kuraihu. So the more urathi na mbere na kuigua kiugo kia Ngai ukahota kugena na witikio ucio wakura ukahota now to practice that faith ukamenya ati mirimo yothe no hote kwarene kuruke gutire roho ungikwananga. You have the power. Oh yes. In Jesus so name. In case of you are there ni ukwenda kuingira group ine yo no namba itu kuhuthira but then ungiona ndonaigirio ndwatutwire cira there ciurio kuri wana aga koko ari mo gucokia ukigeno ni ciuri you just not kwaria na njira ya ukuhoya not na group iyo. All right. Yes. To parting shot mundu gwitwo NK ni njuge Ngai amurathime na mwike wega na muno makiria ndigenda kuongeria no gucokagiria ngatho maita maingi na maingi ni tondu ingiwa ni kwa kuyenda na gutuhe nafathi ino na nigetha tuke tutaithiriria andu aitu ona ningi muno ithu tonda muno kurugama na mbeu njithi anake aitu matie kurira njohi-ini maundu-ini maingi mawaganu ni maingi. They should know kuna andu angi mahotete ku overcome whatever they are going through. Na ona yako hawe na mwana wa kugie na ki mwana nake munini muyiritu turehe tukumukanika tutirahuthira bara ithuwe but maybe that person arenda mundu kwaria nake nigetha hinguke ni undu wa undu ucio Ngai amurathime nake mwike wega. Amen. Na ndikiuge Ngai akimurathime nake mutuge ni undu wa undu ucio ndiuga atiriri ndukanamene mundu ntondu wa thina tondu thina ndukiri miri na nyingiro curu wa mundu moko-ini make Ngai kugure kei twendane mundu na uria ungi taithia mundu haria ungihota umuthi na gutaithia angikana hota na akire mu Ngai uria wakuhotithie ukahota gukimutaithia ri tugakirwa manari tondu na muthini ni athie no kabo muthenya umu. Oh yes. Yes. Wow, thank you so much. Asante. Wow, ni twarikia ni ndikwenda kuongerera maundu maingi. I think we are done for the day. Twathi exactly 1 hour. Oh, thank you. Ni tukwendete muno mwiroreri. Thank you so much ni gutwirorera. Njitako muhewa maingi tucemanie rucio mathaa otamaya 6 PM rucio muthenya wa Saturday. Ndi mwendete muno mukigena utuko mwega. Bye bye. Asante.